Marĩtwa njĩtagwo Mercy Wanjiru Kibe na ndagĩire mwana wakwa wa mbere ndĩna mĩaka 17 ndĩ form 3. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Wangari na ndagĩire mwana wakwa ndĩna mĩaka 17 ndauma standard 8 o ũguo. Njĩtagwo Esther Wairimũ na ndamiscarĩtire. Njĩtagwo Mercy Wambui, ndagĩire kana gakwa ka mbere ndĩna mĩaka 17 ndauma class 8 o ũguo. Nĩ tabarĩra ya gũkĩria ayuthi na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ Thika tũkĩaranĩria na teen mothers. Ũthuthuria wonanĩtie harĩ airĩtu atano ũmwe either ena nda gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩaria ũhoro wa teenagers. Harĩ teenagers atano ũmwe either ena nda kana nĩ arongithia mwana. Na nĩkĩo tũcerete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũigue ng'ano ciao, tũigue mathĩna marĩa managerera nginya gũkinya atĩ nĩ maragĩa ciana marĩ anini, kũrera ciana icio nginya gũkinya harĩa makinyĩte kwa ihinda rĩrĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri. Ndĩrenda twambĩrĩrie nawe Mercy, wagĩire mwana waku wa mbere wĩna mĩaka 17, nĩkĩ gĩatũmire ũgĩe mwana wĩ mũnini ũguo, nĩ itũmi irĩkũ? Kwenda kũmenya what is sex, na rĩrĩa ndamenyire what is sex ngĩgĩa nda. Warĩ na boyfriend? Ĩĩ ndarĩ na boyfriend. Wacemanirie na mathĩna marĩkũ? Nĩndagĩire na challenges tondũ ndacokire cule na ndiamenyaga ndĩ pregnant, ngarwara, ngaga periods. Rĩrĩa rĩu ndacokire kũ realize ndĩna nda, ndokire ngĩmwĩra, already nĩ arutaga wĩra, arĩ pharmacist, agĩũka agĩthima nĩguo anjĩrire ndĩna nda. Ngĩmaka, mami witũ arĩ mũkari, rĩu ndamenyaga mũthenya ũcio nĩ ngũkua. Niĩ ndakirire ki, cule cikĩhingwo ndĩrĩ ona nda, mwanake akĩona hĩ mũirĩtu ũyũ ĩ, arĩ o kwao ena nda ndarĩ arauga, we nĩwe wathire akĩra mami witũ ndĩna nda, akĩmwĩra nĩ yake. Mami witũ akĩmũria nĩ mũkũhota kũrera? Akiuga we ready kũrera mwana na ndakanjũrie tondũ ndeciragia nĩ ngũruta no ndiũĩ kũruta mũndũ arutaga atĩa. Nĩkĩ gĩatũmire ũgĩe mwana wĩna mĩaka 17? Nĩ itũmi irĩkũ? Ndĩna mĩaka 14 ndarĩ ndarĩ 11 ndarĩ class 4 nĩguo ndamenya nĩ ndamenyire ũhoro ũyũ. Ũhoro ũrĩkũ? Mi nĩguo ndamenyire kũma na mũndũ but I was raped. Nĩ kũrĩpwo ndarĩpĩtwo ndatũmĩtwo nĩ mam na mam ndamenyire ndamwĩra ndatindanĩire. Ngĩturwo mũno tondũ mami witũ ndendire kũmenya nĩkĩ gĩathire na mbere. Ndĩ class 6 nĩguo ndagĩire boyfriend. Tũikara na boyfriend anjĩra ndĩmũgĩre mwana ngĩrega. Ndĩ class 8 ngĩgĩa boyfriend ũngĩ. Tũgĩikara nake ngĩgĩa ball. Ndiamenyaga kana ndĩna ihu. Rĩrĩa ndaikarire mweri wa mbere wa kerĩ ndirona period, ngĩthiĩ ngĩmwĩra naona ni kaa niko na ball. Akĩnjũria ball ya nani? Mwĩra si ni yako mi sinaga boyfriend mwingine. Akĩnjũria na ule mwenye mlikuwa na yeye wa kwanza aliendaga wapi na naonaga ni kama mnakuwa na yeye. Akĩrũga akiuga mwana ti wake. Ngĩra mami witũ ndĩna ihu, mami witũ nĩ arakarire mũno. Amenyire wĩna ihu wĩna mĩeri ĩnana? Tondũ ndĩonekanaga. Nĩ arakarire mũno. Akĩnjũria nĩ rĩaũ, ngĩmwĩra mwanake ũcio orio akiuga ti rĩake. Mami witũ akĩnjĩra ndigane nake nĩ ekũrera mwana. Rĩu thaa ici kaigana atĩa? Wĩna mĩaka ĩigana thaa ici? Ndĩna 20. Tũke kwĩ Esther. Esther wauga nĩ wagereire miscarriage. Ndiarĩ na mĩaka mĩingĩ, ndarĩ na kĩndũ 14 tondũ ndarĩ o na mwĩrĩ mũnini. Okay, miscarriage nda ĩyo yaiganaga atĩa? Ta twĩre hau ũhoro ũcio wa miscarriage ĩyo. Rĩu niĩ hau ĩ, ndingĩhota, rĩu hau reke ngwĩre ndiarĩ sure tondũ ona niĩ mwenyewe nĩ ndambĩte kwambia kũhũthagĩra ndarĩ nĩ ndambĩtie gũkorwo addicted na drugs. No no ũrahũthĩra thaa ici kana Aca. mũtũrĩre waku ũhana atĩa thaa ici? Reke tuge nĩ mwegega kuma njũke gũkũ, nĩ mwegega tondũ nginya nĩ at least nĩ ndĩrenji keep company kuoha akina Wanga njuĩrĩ gũkũ. Kũrĩa mũciĩ nĩ ndĩrahũrahũra tũkuo ngagĩikio cia maitho na kuohoha kũu andũ njuĩrĩ. Mary nĩ ũkirire mũno. Wagĩire kana gaku ka mbere wĩna mĩaka 17 ĩ? Ta twĩre ũhoro nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie kũgĩa kana wĩ mũnini ũguo? Mami witũ akuire ndĩna mĩaka ĩtandatũ. Cũcũ witũ agĩtuoya nake cũcũ witũ agĩikara mĩaka ĩrĩ agĩkua. Akua ithuĩ nĩ twoirwo kũndũ tũgĩtwarwo ngĩthiĩ children's home. Ndathi children's home, children's home ĩgĩthira, ngiuma ndĩna ndĩ standard 7, ngĩũka gwa tata witũ. Ndoka gwa tata witũ, nĩ twaikarire na tata witũ nginya ngĩrĩkia class 8 na mathĩna maingĩ mũno, tondũ twaikarangaga akanuma, akanjĩra nyume thi. So ĩgĩchangia boyfriend ũrĩa ndarĩ nake akĩnjĩra tũthiĩ tũgaikarage nake. Don't like giving my story. Twathiĩ gũikara nake, nikapata ball, mama yake akuwa ananipenda, so akanichange. Hau nĩho ndamenyeire maica, ndamenya maica. Huyu auntie yangu akakaa kidogo, tulikuwa na sister mkubwa, akapass. Venye alipass, hao watoto wakaachwa na huyo auntie yangu, na auntie yangu akakaa miaka 2, akapass, so nikaachiwa watoto wawili. So ile kukaa ku struggle na maisha, nime struggle, nikaenda nikapata boy mwingine, nikapata mtoi mwingine. Sasa vile nilipata mtoi mwingine, nika struggle tena, huyu akaniacha, baba mtoto tena akaniacha, nika struggle tena na hao watoto tu nikitafuta, nikapata mwingine, akanzalisha mtoi mwingine. Mtoi watatu. Yeah. Sasa sahii situation iko aje? It's not good. Saizi uko na watoto watatu na uko na wa auntie yako. Wawili wa sister yangu. So saizi unalea watoto watano. Eh, urutaga wĩra ũrĩkũ, Mary? Hustle. Hustle. Pole sana. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na Stacy, ũmwe wa teen mothers ũrĩa ũgereire maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩmũhitha nĩ ũndũ wa kũmũgitĩra. Stacy, ũhoro waku? Mwega. Eh, wagĩire mwana waku wa mbere wĩna mĩaka ĩigana? 16. 16. Nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie kũgĩa mwana wĩ mũnini ũguo? My mom, niĩ ndaciarĩirwo kwa guka itũ. Nĩ ahikire, no kũrĩa nĩ ahikire mũciĩ ũngĩ, no kũrĩa ahikire ĩ, yani ndonaga niĩ ta ndĩ mwana. Niĩ ndarĩki class 8, nĩ ndaingĩrire form 1, no ndĩ form 2 ngĩigua bado mam no arathiĩ akĩnichimbaga. Niĩ nĩ ndaumire mũciĩ gwitũ na ngĩetha bureau ĩmwe ĩ gũkũ Thĩka, ĩkĩndwara wĩra Nairobi. Tũgĩetha kĩ? Nĩ ndathire andũ aya matwaranaga wĩra wa nyũmba. Bureau. Ĩĩ, na ngĩtwarwo wĩra Nairobi. No ndatwarwo wĩra Nairobi, kũrĩa ndathire, mũthuri wa kũu nĩ acokaga after mũtumia wake athiĩ wĩra, na rĩrĩa acokaga okaga akanjĩtia CD, no CD ĩrĩa ĩkĩraga nĩ CD cia pornography, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ twĩ nake nyũmba. Nĩ breakire my virginity na ngĩkua nda. Rĩrĩa ndamwĩrire ndĩna nda, nĩ aniticagĩra mũno no anjũrage, na niĩ ngĩona hatirĩ bata wa gũtinda tũkĩbicana nake. Niĩ ndethire fare na ngĩũka gũkũ. Ndaiganaga atĩa ũgĩcoka? Yarĩ kĩndũ mweri ũmwe na wiki ta 3 hau. Nĩ ndaikarire gũkũ taũni, ngĩambĩrĩria gũkorwo ndĩ ta mũndũ wa street, kũnyua ngamu, kũnyua mũcii. Nĩ ndĩmĩnyuĩte almost ta mĩaka 2. Wĩ ta mũgeni gũkũ taũni, wĩ sex worker, nĩ ũthũkũmaga mũno, koguo niĩ nĩ ndathũkũmaga mbia na ngĩona cia gwĩkomborera. No ndĩ wĩra-inĩ ũcio wa sex worker, sikuwa bado najua mambo ya Femiplan kana kĩ. Nĩ ndagĩire nda ya kerĩ ya kairĩtu na ngĩciara. Ndenderea gũkarerera na wĩra wa sex worker. Ndĩ wĩra-inĩ ũcio bado nĩ ndagĩire nda ya gatatũ, na ndagĩa nda ya gatatũ, kana kau karĩ ka mwaka na mĩeri 6. Ndĩ gũkũ wĩra taũni, ngĩcoka mũciĩ ndakorire mwana wakwa nĩ apacire, no ndiũĩ kana ena block pneumonia nĩyo yamũragire. Maũndũ marĩa nĩ matũmaga ngahiũkĩrwo, na plus ndawa iria ndatũmĩra nĩ citũmaga nyone kaĩ itarĩ itagĩrĩire, karĩ atĩa niĩ ndahĩtĩirie Ngai. Nĩ atũmaga yani nasikianga hata saa zingine no ndĩyũrage, ngona ningĩ ndeyũraga, ingĩyũraga njage gũkua ndorwo thĩiniĩ. Ngona ndathi wĩra ta wa mjengo, foreman arenda akome nawe nĩguo akũhengere wĩra. Ngĩona ũcio tiguo mũtũrĩre. Angĩkorwo nĩ ndĩraumire sex worker, niĩ wĩra ũcio ndigũ continue naguo rĩngĩ. Rĩu ĩrakinyire handũ ngĩambia gũkorwo ndĩ pusher wa kwendia ndawa. No nona ona ndĩ pusher bado no ndĩraikara ngetigĩra thigari tondũ tondũ nĩ ũretigĩra ndũkanyitwo na ningĩ ingĩnyitwo itarĩ na mbia nĩ nguohwo kĩoho kĩnene. Aya, nĩ wega mũno Stacy nĩ gũtũhe rũgano rwaku na tũgakĩhoka nĩ ũgũteithĩka nĩ ũteithio ũcio ũrabatara na nĩ ũgatũhe ona rũgano rũngĩ rwaku rwa ũhotani. Tũkwamba gũikĩria hanini ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya gũkĩria ayuthi na tũgĩcoka tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti na teen mothers acio angĩ.